Makiria ma Kenya gicunjĩ kĩa 52 nĩo marĩkĩtie kwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra nginyagia rĩu, na kũrĩa namba nene ya Kenya acio makoretwo makĩruta mawĩra mangĩ keheri-inĩ na nĩguo kũgomania mabataro mao ma mũtũrĩre. Ĩndĩ ona gũtariĩ ũguo, gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya arĩa matarĩ na mawĩra na arĩa namba nene ao nĩ ayuthi makoretwo mekĩrĩire kĩo mũnyaka wa ciothi cia tũmarĩ. Akenya 19% nĩ marathaka kamari na acio ni the last 1 year, koguo ni acio ni andu mathakire kamari mwaka wa 2017 na ni Akenya arĩa mena miaka minini kuma 36 years na guthi na kiada anake na andu a income ya iguru. Kũringana na mũtabarĩri mũnene wa ũthuthuria kambuni-inĩ ĩno Ruth Roigo, ũthuthuria ũyũ ningĩ nĩ wonanĩtie Akenya gĩcunjĩ kĩa 75% matikoretwo mekĩrĩire motungata ma insurance, na kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 91% kĩa Akenya makoretwo makiunanĩra mũtaratara-inĩ wa motungata ma thirikari ma ũrigitani ma NHIF. 25% orĩa mena insurance area popular muno Kenya ni medical cover kana health insurance. 91% o Akenya arĩa mena insurance ya medical. Na out of those 81% ni NHIF. Harĩ mũhũthĩrĩre wa thimũ cia moko, Akenya makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50% marenderera kũhũthĩra thimũ iria ithondeketwo nĩ kambuni ya China. Kambuni ĩno ĩkĩonekana kuoya gĩcunjĩ kĩnene gĩa thoko kũrũga iria ingĩ. Na Tecno nĩyo thimũ Akenya ingĩ mũno menayo. After that ni Samsung, arafu Itel na Infinix ona Akenya menacio. Nokia Kenyans mena Nokia, no niturona Samsung na Nokia trend ni ati ni sira Akenya ingĩ matiragũra rĩu Akenya ingĩ marathi kwa Tecno, marathi kwa Itel, marathi kwa Infinix. Oho ningĩ namba nene ĩkoretwo ĩkĩenderera kwĩgwatĩra ngombo kũgerera thimũ cia moko gũkĩringithanio na mabengi, na kũrĩa ningĩ mabengi macio makoretwo megayanĩtie na irathi. Thengia ya maũndũ maya mothe Akenya nĩ maiguithanĩirie na kayũ kamwe atĩ mũtũrĩre mwega nĩ ũrĩa ũtarĩ na mĩrimũ, mũtũrĩre ũrĩa wĩna andũ ega a family, na ningĩ gũkorwo wĩna mbeca cia kũigana cia mahũthĩro. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV Wonjoria, kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi.